Thank you so much. Gokone gwa kameme kayo ka muingi rwimbo rwega ruria rwatuhingurira tabarira ya gucanjamuka githima. Pastor Ruth wa moyo rwimbo rwega muno rwatukinyirie gwa kameme ciendete wega thaa 4:23 ni ndirehoka wewe mwega na ni warahukire wega warara wega na Ngai akwarahura na kumenyerera ni ndi mwega na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kunginyaniria muthenya umuthi akahe ugima mwega wa muoyo na riu nikio ndi haha nigetha tucanjamuke nginyarire ciri handa thaa 7 kwanyu kuhiana atia silent listen no nawe ugeithike ale twetaga mafanza diaspora geithikai team Canjamuka nyinyi wote mathaa matoto mako iwanesa na nie njitagwo baby top yes mathaa mama ko iwanesa getwa kejo original eni no nginya tugathimo mathaa matatu ore hata havagwo mathaa matatu mako iwa moyo uthiaga nginya thaa 7 reke ngui gutire mathaa makoro memega tamaya ono ngikaigua te mathaa mangi marirwo kianga Ademo ati hano uhoro koragwo wi haha hapa ndipo kwanjiria githaa giki nginya thaa 7 otherwise guys nie ndi conjo pio good to see you ndukira muthikiria ni twamunyita geni o ringi twoke munyita geni akiri haha good nigetha riu tutwarane nginya mathaa macio mangi na ndi aikara ni gukuona ona ni ndakena muno ni gukuona looking very smart yes thank you wekira marangi mazimio aishare mare magua icio cia girudi very beautiful mothe mo girudi ohiana wega muno tondu ingiaga riu ogithoroga mena jeshi riu ithanduga me ndagwa girudi ndaga guthie girudi nyandi kwa borithi eto ni iratwarana ohiana very good thank you very nice very sharp yes ne etagwo presidential blue kana nereko one president ena blue thaka muno handu haranyitana president otherwise ni tondu tukionanaga ithari andu amonanaga nao tiguo otherwise na wekira Frisco's leather hi-fi ateke leather western hi-fi kairo guo gagotika udikoi no gecojo aka karutago hende ya mambura akaru kwa jaru no kwena birthday handu birthday dika jaki kire o muthi kana apate handu kundu murathi ku riot especially kundu murathi ku riot eni ngugaga ate njekirite serious face acha uhana tariri kwena safari line Naivasha no kigire na kahuruto uthio karriot rora ndena kahuruto na kahuruto kenyoi no ngakiu tikenda kwenda ku riot kahuruto kenyore kana kiona niyo ne ku riot atakire undu ungi nguo itano no ti koru eni ti koru karaihe hanini no ne kwendwo nguo ina hadafu hani at least onani atiriri mundu ucio ni aramenya uri areka kana guo no we charge no kagoti ti koru kagoti gesawa ona kaona kahuruto kari ochonjo ono kuguthaguthana kidogo ni uguo na nie ngere chonjo kwanyu ni kwega gitu ni kwega ona githogoro ni kwega kuu no kameme ni maguigwa nginya tata wakaimate aniririo na kundu buroti ndui kana ne andu mauma na ku utuko makeinuka utuko na ku mathaa 8 andu anduthira ndamenya kameme gatikihoragio githogoro Aikoro wakaimati ni arathikiririo tha icio ri. Tha icio gutororokiete gutaririka. Na kendo aigua ni arathikiririo akambati akanua biu. Ndetwiri ate we. Tata wakaimati ndaiguire mundu aiguire akiuga toni rimwe ni ngorongomete. Na rimwe riu ngagiukira ngamuthikiria hanini ugacoka toro. Na ngaigua riu ria mangitwarana ri. Kungirorwo ri no haikio ni ruwa actually no matwaranaga haikio ni ruwa na makagari koguo tata wakaimati tondu nduragia mundu withagathage ruwa kana makagari ni uguthecwo no wethiwa mundu umwe hau no ndakirara wega na ndarahuka wega na ngacokiria Ngai ngatho ukwaje na ni ndarahuka wega na ngacokiria Ngai ngatho ona nie ko mwotokeria ki ko ri gutira thina no thayo but room number 8 ni mwana mathina room number 8 otuko inyanya cio tuko niguo njiguire ne nguga aya
ngotharenge nĩnguga rĩu ngotharenge nĩnguga rĩ rĩu kwa mũthuri ũcio ndamũmenya na mũtumia wake ndamũmenya nĩ mũtumia ũrauga nĩekuga akĩhũrwo hau ngotharenge nĩnguga kĩrĩa arũme mahũraga atumia nginya mĩaka ĩno nake mũthuri nĩ irimũ icio nĩ irimũ noyo gũthiĩ hathara mũthuri ũcio nake rauga tumia na nĩ tondũ ndĩ gũtũ na mũtumia rauga nĩnguga ndera mũtumia toboa auge toboa mũtumia amba gũkira kiro toboa tusikie kwani nani rĩu arauga nĩngua na niĩ ndĩ toro ndĩramwĩra na ndauga toboa nĩ arathikĩrĩria ũgũrũki ũcio ngokwenda ũcokie gĩcagi gũkũ nĩ andũ aingĩ mateithĩkĩte na gũkũ ũmenyerere kanua gũkũ no ũhũrwo nĩ ũndũ wa kanua kau Nairobi no still nĩ andũ aingĩ mateithĩkĩte tondũ ndauga toboa andũ broti manjia gũkĩra nini muzerara ndamwĩra wacha toboa tujue namna gani nĩũkoria wa nganagu auga toboa nake nĩtekwĩrwo twatoboe aiga atĩa tigana nayo no kũhũrahũraga na njogo ciake citirĩ ciarĩo ndauga toboa nĩ mũfilisti niĩ ndauga turia ndetoe handũ harĩkũ mahorera makoma but what's the big deal 11 nyumba hau ũkamũruithie eta ndagĩtarĩ ũkamũthondeke 11 nyuma hau gũkoparĩte ndamĩra umai uma mutumia wecoka uma muthe athura ũngĩ othe membrotio umai ndagĩtarĩ kila mtu atoke mauma tũra atĩrĩu haha ũrĩa haikara rĩ ũtheri no anjia kũgĩa tũtirenda atumia arĩa angĩ mamenye kana ciana imenye no makĩiguire ũtukũ rĩu matiranyita wega tondũ hĩndĩ ĩno gũkĩmwe rĩ gwĩkĩra mũkonde nĩ kũnyita ũhoro na kinyi mũfilisti ũyũ kana nĩ gũthondekwo twamũria wĩna ma njũgũ ciagutindie auga na maheni narega wĩna ma mũtumia aku ndamenya ũrĩa arauga karĩ mũgũrũki nĩ kũgũrũka agũrũkĩte no kamũra we wĩrĩ gĩtarĩ nĩ gwĩta doctor niĩ andũ athondekete rĩ mũrũari warĩ nginya aica na gũtirana ikoroko yakwa nĩrutaga wĩra ngatara andũ ngamathondeka ona mũrimũ tũgũkorwo nĩ mũgũthe haho nĩ mũgĩra ngwĩka wenda kuga niĩ ndĩ ndagĩtarĩ speak the truth and ashame the devil na not only here though no indo ndũrĩte wĩra ũcio Kamesa Legion East Africa Limpopo area gũtirĩ mũndũ ũtowete kĩheo ndagĩtarĩ wĩra cia niĩ mũtikanjie kũnjigĩrĩra mũtumia wake no ithuĩ atumia nĩ tũrĩ kamariski kidogo no korwo nĩ kũmũcambia ndĩ cio no korwo nĩ kũmũcambia no mũcambie ithuĩ tũtirĩ ega ningĩ ũguo reciria tuana atumia tuana ndauga tũgũthiĩ athuri erĩ athuri erĩ rĩu nake mũthuri ũyũ kũratuĩka njũgũ ciake citiarĩirwo aya marũgamio haha na mweke hingo-inĩ nĩguo kwĩkorwo kwĩna ũndũ rĩ ndakore na tũtigũthiĩ na nyũmba gwake rĩ nona bafu ithe ti cia nja tũgũthiĩ tũingĩre bafu ĩmwe rĩu haha gatagatĩ na niĩ nĩ ndongoretie nake ũcio ũngĩ ũrarora ndakore rĩ harĩa thutha na ekĩte yũmĩtie biũ no ĩcirie ti mũfilisti to tũtirakĩmenya twakũhĩria bafu ha mũndũ uma kuo amũra rĩkangia auma agũthiĩ akarango o tũkĩraga story gĩthiĩ kũhingũra karango ũguo nĩguo tũingĩre to make sure mũthuri atĩ njũgũ ciake nĩ ndĩa kana ti ndĩa kaũndũ gaka nĩthiĩ gaka rĩu niĩ kaĩ ndingĩkwĩra ũrĩa gũthire rĩu ngwĩka atĩa ũkwenda mũgĩe nĩ imbengĩ kũu mũngĩrutithanagia wĩra wa tocio to kwenda rĩmwe ndĩraritũhĩrwo ũkaritũhĩrwo ndĩraritũhĩrwo ta maũndũ ta macio rĩ ndingĩteithia andũ rĩu nona rĩu korwo nĩ imba yaku nĩ ta no kĩaria rĩ ndũĩ nĩ waragia ũkaroraga mĩaka yaku no geciria ũraria na ona to mĩaka yaku ũgeciria atĩrĩrĩ ndĩraria naũ
Mundu ndiraria nake niki ngugaga atiriri wira ucio mukwenda kuruta ri yes korwo muma na andu angi riu makihota gucooperate Moses Kuria wira ucio ndio kirutekire Moses Kuria yake guteithiriirie turute wira ucio ni Mundiru na Mufristi koguo tutauma ndimwite nendaga assistant doctor oya ngatheti nyenda kiuga atiriri maundu maya maundu ma mamuro ario wathie oya ate tondu tio nike kina thina nake ri ningia ni mekurora namenye kana niguo kana tiguo bata ni makomenyithie na manyandikire ndenda ngorage karatathi kandikitwo ndimithombe wega nigetha riu muhote kundiri na horo ucio na kundiri na horo uriku kamuya hecimu ana makirandite oya Nadeti wathio we atia ndahuria nyamu wandikitwo agata wega Wabukati agitigirite tarithathi Wabukati anyonaga kaigire irima ria njege haya naumira gutuko Wabukati onaga taingi mumeria atenjetwo nero aumire tuonare atige ngoma presidential Mwangi wa Iriari rwararogama ni ahetokirio ndahetoketio arenda monane na Wabukati hapa mkono kwa mkono okay auge ambutigithie ngoma na nindamuria mwire Wabukati aumire tondu aturaga njihithaga aumagirwo utuku akaria ta njege agacoka marima Wabukati tondu rahituka uguo Wabukati ona gavana wa Iria irima chubu akehitha ona tekumerio no ni agitumana neketokirwo ria gutwarana hapa kwa hapa mkono kwa mkono umundu niki mundu kwa mundu waigira na thutha waigira na haha thutha andiko gatabega riboti ya uthuthuria ongirora wega taru ongirora wega riboti ya uthuthuria ireketie ati ni auma na ni athuthurio wega riboti yo ithuthuritio wega ikinya ria mbere kamwira ithiete okorwo ni gukuria rigithie ikinya ria mbere yamba kunengerwo mutongoria wa bururi mutongoria wa bururi wamba kunengerwo akamenya uria gwika nao koguo ngithikiria andu aingi marauga ni mamionaga mbere ri acio ni maratorwo ni ruwe agoroki acio ni ahugoi matiramenya uria mareka ungitueria ciongo ciao ciena mboco na kamande riboti yake PS kibico gutariria atia riboti yo thuthuria taru yo giteri wa bururi ri ungikorwo ringi hena kaundu ringi ke riboti-ini iyo yogonekero commander in chief kaga uma kure uma ri ringi ni horo ringi ni ta haro riga wa shabu mwe konda gwika atia kurwa magituika riboti yo ni aumira ri yoka yatwarirwo commander na chief ri igacoka kamira twaritwo gwi commander in chief ri riu yokaga egoka tukameneana na gutire mundu ungi ona ukoragwo nayo tiga muguruki kana mundu ina nyenje mutu ngikora kiuga atiri imenyi tono koigwa mundu ungi neta guturatorwo ni ruwe arathi akiuga ni akoragwo na riboti teyo ni akwa mwenyewe ri utakorwo wina njahe mutwe kana nyenje ndore hakiri kana ringi ukorwo wina cemo ni ngungu ni mutwe ri hau no ngiuka uge atiri ati riboti no amba kunengerwo mbere ongemethikiriria na ni ukuigwa mundu arugamite taru wathoma haria kenda na ni ukuigwa mundu arugamite na mugutho na mugutho akauga ati riboti yo ni wakoragwo winayo na no aringi wamba kunengerwo akaba kohoroka na mucie agathoma othe ndakira undu umwe kone ni mundu anjera uguo ni ngamutema ihenya niye ndiendaga wana niye ndio na mundu njoere Kenya tuthire itharu ndiero maithinga ndiero maithinga no gondo atakia ate ndiero maithinga ri gatonya tandora adoro na kama thakaga ari ni watigare no mundu ngeciria bururi okontrolaga uria turoraga kuria githogoro mundu kiraga gikoria kwenda uria kwenda kahanda mbembe hau bara ukeciri ni haku
Yona ogaita thumu na takataka hau bara Yona oria kamundu kangathiti ura kanjirire kandikite araria ri ucio kepicho ri andinge mugeithia no ereherie na niĩ Dio ke jera gore go ikarete. Ni. All right. Ai na dona jera sax. Jaisa kaja na ke akinyeti oko. Ndio horo, riu atia. Tona ni kandikite ni ngathiti umuthi ni iraiha muno. To ni gukutariria to ni kuratuika atiriri digiri imwe ri eno ganda handu Museveni ahurirwo thimu. Na iko Museveni ndari na riboti yo ri ena ma tondu mari kirathi kimwe na Besigye. Besigye mathoma na kiogu home science kora university gukora Nairobi nakuo Artcraft gutura kamundu guo atakoro he mundu na ngoma urenda fitina university Besigye mashindana go gutura kamundu kabau Artcraft Ekuthondeka mufa Besigye kothi cia moko kuria certificate eko certificate na maratathi sina Besigye tondu tondu riri muthenya wa kigeranio giki no ndari kuo ni ari Dubai ni athia safari kiria Formula 1 Besigye akimuoera riu Besigye ahoriro thirikari ya Uganda ena nyambo icio it is possible menayo no still the university of mathomagira ri etago atia ikihia Eyo kada wera guko kameme o fatara gukoro na mwa ari unago haira tathi undu ngikirio resort trip no at least certificate eho no riri Museveni no aheane horo cukuru yo ne aheire ono Google ni kuna Karamojong High School University Karamojong High School University ECD DVD CBC ne aheire na ne athiaga Uganda aikaraga kuka na thomaga online ni guru de ayukite rimwe magicokithio haria kiu marafa bara maikira mugo magicokithio mene hote okira mure no igeranio arekagira ku masakaja tuena baya Besigye tokwe he kigeranio mekire Eldoret he kigeranio mekire Eldoret kia practical mena Besigye practical ya gupaki kiraiku koguo githomo ndakiro mundu ndathome tutonete Besigye na tutonete Museveni na tutathie tuturie Karamojong University CBC High School Academy tutikambe gutwitua ate mondo timono athomagira ku Karamojong High School University CBC ECT Academy Primary Higher Education Level Christian M-Pesa hau athomira kothi iriko ya Artcraft ni wega muno bachelor of gutura kamundu no gugithora kamundu uguo karufa uguo gatura kamundu uguo nona niguo roboro ino riri gacomo yo for mani ri athorekete kahi kama nani ana roiri tuhitura tuinago tuekera turigire tukaringa no tou we gutura takuhenia tutika koficio uguo kamundu uguo cha twaje gucero ni akio itito by the way itito gutwekaga thomeire ko no ngandararugama no ararugama ika no nake ni ari athomeire kuria gugwitwo University of Curricula of University of Curricula KCP KCC Double Nazar Academy Church involved in India Bagihama in India Bagihama riathomete tribunal Sakaja ne mathire Eni nginya ABC ni amerire eni yake ke mataririe no goko Nairobi University ni athomire
gũkũ rĩ nĩ marauga nĩonekete akiuga agĩthoma akiuga tikĩo kĩagũrĩire mũgambi nũgũ agĩthiĩ Uganda agĩtigana nakĩo rĩu agĩtransfer agĩthiĩ kũ akĩheo transfer agĩthiĩ Karamojong High University of Academy CBC KCC ICC UBV CBC KCC STD nĩza kacha niĩ ndingĩtinda ngĩgiana rĩu tondũ nĩaramenya enayo eho ĩkĩrĩ na BCJ ĩni tondũ nĩwe woire certificate ndarĩ kuo gũtuĩka ndarĩ kuo rĩ na kĩrĩu cukuru ĩyo rĩ ĩraiga hatĩa yaheire no yuge ĩhĩ ayaya rĩu rĩ gavana no mabati gũkorwo na digiri ambunge matirabatara na ambunge nĩo mathondekaga mawatho andũ arĩa marandĩkwo mawĩra makorwo na digiri nao marathondeka mawatho ambunge matarĩ na digiri ambunge ona wĩna certificate ya kĩbatithio rĩ wakĩoywo Uthi tugewe na certificate ya kĩbatithio. Na orenda majaji makorwo na digiri. Na wari umiriria. Na ninyo murathondeka mawatho. No inyo mutirenda mawatho macio muroiga makorwo inyo muhiane uguo. Wena yari certificate yari umiriria. Umiriria uguo. Kana rĩngĩ kũbatithio wewe wĩ sawa. Ũndũngĩrĩo wĩ MP. Rĩu rĩ. Na nĩ ũrathondeka mawatho. On a very serious note. Mawĩra wa fiuma hatarĩ kwĩritia. Sakaja athomagĩra kũ? Karamojong High University CBC, STA, KCC, KICC, ICC, Academy, CBC, Environmental, Foundation School, Admissionary. Okay. Mwaka ũrĩkũ? Rĩu. Rĩ. Ona kadari ciwa no nĩtũkũrora wega. Niko twenda tuthie cukuru ĩyo. Pazuri Holdings. Rĩu rĩ. Pazuri Holdings rĩ. Kenya Mbegu igũgũteithia ta ici cia Bustani Gardens phase 3. Kũrĩa Malindi. Ndiani. Aka deep state no twikaga deep state nĩ ingagĩrĩrwo nĩ ĩragwo maũndũ ĩ. Ino yonaga ũhoro. No yohithĩte certificate cia degree. Tukone kuhitha ngazi yahithĩtwo ngakũ. No urahithire? Uri mahithĩte. Makiruta gwake mũci. Ciahithĩtwo ngaha. No. Ciahithĩtwo ciariganĩire ndiro. Ciariganĩire ndiro. No na rungu rwa rũgĩo. No atomirwo wa thirikari. Ciarutirwo rungu rwa rũgĩo. Tikane kibico wahiũkire na kũi. Ndakwĩra atĩrĩ ũngĩthiĩ haria rũgĩo rũrũ rĩ o hĩndĩ cabaci nĩ hĩndĩ ciario rũgĩo rũrũ ona ici nyamũ ici nĩ ciahithĩtwo ha ũkarigwo mũndũ nĩga mũtwe wĩna thegere nĩ kibico wacirutire ciakara machonga rungu rwa rũgĩo icio nake ngautire handũ ataingĩra ya Pazuri Holdings amenyagĩra ku rĩu rĩ ndono nginya mathomo andũ aya angĩ maranji kwethererwo metirĩrĩ Sakaja we nĩ arathire kuga igĩthomo kana enakĩo ira araiga atĩa nĩ aratarĩria akaiga nĩ mũthomu na ndũkongerere ona nĩ ũrĩa aragia mũndũ ũcio na serious rĩu ũrakĩona nĩ mũthomu yes yarũgama na akauga Yeah, you are on, sir. Yes. You are on, sir. Yeah. My name is Johnson. Adur. Yes. Tio gotuga Sakaja. It's only where my casa. My name is Johnson Adur. And first learned everywhere. Yes. High diploma, first degrees. What are you? And all of them are here. Yes. Yeah. And where did you go to school? Karamojong by that time. Karamojong High School University.